waneka ngano na titene wa tene mwaka muthiru na kiambiria ni kia mwaka uyu arigitani makigura indo cia kurigita arwaru nacio twaneka ngano cia uria atumia magithi kuheo ciana mutumia arambagwo thibitari munene wa Kiambu kiro wa mbio kira mukira uri ungi wa barabara ugure basini nigetha uthie uteithona no turekire ngano cia arigitani makiruta muoyo thibitari ni cia Kiambu ni tondu wa muritu maria uguo arigitani marari na concerns ciao genuine mwena uyu naguo wa matangire governor nionanirie kiambiriria-ini kia mathi ngano icio ciekwo na njira nene governor nionanirie wendi wake wa kwenda guikarania na andu aya thi metheki yes no mwisho wa uhoro ri kiria gitagwo egos cia arigitani na egos ya governor ni maundu maria macokire kuharagania maundu maya mothe riu kiria gitumite tukorwo haha ni muthako ria Benjamin twathakaga tuihi wakurania no komijia haraya na riu kiuria kiugia no komijia haraya ri nikio gitumite governor koiga na aya ri mucha marehi mao ma union dire marengagira gikingi-ini muthia-ini haha niho tukinyite yes governor he mathabu ndiraiguire governor ndikanira kana niyo he mathabu arataragire kuiga atiriri hari budget ya bilioni 13 ya kaunti ya Kiambu ri yes bilioni 7 cithiaga mishara-ini na bilioni 5 cikoragwo ciri cia arigitani na ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ mbeca icio ni nyingi muno na angikorwo ni mathabu mau ri wa mathuthuria ni maraga kuingira no tondu rarigwo atiri kwari aikorwo mamukagira bilioni 5 niki ruhonge ruu rureka atia rurahana taruthingithite na governor ri no tongoria wa kaunti ya Kiambu ri matiagirire gukorwo na marakara makiurio ciuria cia ruhonge rwa urigitani kaunti-ini ya Kiambu o toria president William Ruto atagirire gukorwo na marakara andu makimuria ciuria cia economy tondu wariri a Kenya ri mana sama economy igiterefwo wega uguo ni moe economy igiterefwo wega andu magirire kuigwo riria Kiambu yatongoragio ni governor William Gitau wa Kabogo ni monire ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rungiterefwo uria kwagiriire uria maundu maikaraga uguo andu kiria marera governor wa matangi ni atiriri aha ni doable no uria kuhana kahinda-ini gaka ri tiguo maundu mahanaga tene uguo runga maundu mekete maikare uria kwagiriire wa mwisho ngirikia njuge atiriri na governor ndagirire kuyukia kaundu gaka no huthu nima no akorwo ni arutaga wira granted ni akite ECDK but maundu maingiri makoro uteti ni perception riu kahinda-ini gaka record yothe ya wa matangi icehuritwo ni ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ona ngithie kwira andu atia mundu wothe muthi mundu wi Mombatha mundu wi Marsabit the worst governor in the county of Kenya ni wa matangi ni tondu wa perception utati ukoragwo wi perception o toria kahinda-ini gaka William Ruto no akorwo arera andu niekite maundu maingi but the perception iri andu menayo ni tofauti uguo no nginya governor ahanyuke guthinga irima riri kwaga uguo nirio rikamufacania mwerekera-ini wa 2027 hihi na njira nguhi Inooro shesheni hakuhe nawe.